Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria mathiĩte na mbere na gũkinyĩria megũikara thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ makiuga mũingĩ kũnyita mbaru President William Ruto. Makĩaria mwena wa Ndia, Spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi nĩagathĩire tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ithundũrĩtwo kaunti-inĩ ĩno, akiuga ceceni ya iganda mwena wa Thagana ĩtanyĩtwo kũguna mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. We are the people who are determined to make sure that we bring a change. Niĩ na gavana wa Iguru, mimi am an economist. Na sisi tunajua kazi kufa, kuchapa kazi bila excuses. Na nĩkĩo niĩ itangĩtĩkĩra ũmũthĩ to abscond my duty ndĩmũhenie atĩ tũrore kũndũ kũngĩ tondũ nĩ tũrenda billions of money to be invested in this county. Nĩma hiyo ndio kandi yenye gavana wa Iguru na Muteti na wengine tutaenda kunegotiate nayo huko juu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Benson Gahu agĩkinyĩria marĩ thirikari-inĩ matongoretio nĩ gavana wa Iguru gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wagunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kĩndũ gavana atarĩagwa nĩ mathabu ma siasa. Nĩ ũhoro wa ma. Na mũgĩkũyũ ndarĩ agwa mathabu ma siasa. Andũ aitũ ekui ndĩmwĩre. Twĩna andũ, twĩna mũndũ tũgweterera mĩaka ĩtano aume, na hena mũndũ tũrenda atĩ tũneo tweterere mĩaka 10. Gweterera mĩaka ĩtano ona harĩa ũtoĩ mathabu rĩ, ona harĩa ũtarĩ waingĩra thukuru rĩ, gweterera mĩaka 10 na gweterera mĩaka ĩtano nĩ atĩa wega? Andũ aitũ, e mũndũ ũndatigarĩtio mĩaka ĩtano. Ũreciria tũrauga gavana aheo, aheo etwa mĩaka ĩtano agweterera tuoe gĩtĩ. Rĩu mũrenda tũthiĩ tũsupport ũngĩ na ndĩratũhe deputy tweterere yake 10, ya deputy wake 10, ningĩ tũkaheo thutha wa mĩaka 20. MC wa kwamũrwo mbunge-inĩ ĩno Milka Thoithi akiuga mũingĩ wa Kirinyaga kũnyita mbaru President William Ruto harĩ itĩna rĩa kerĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Tondũ nĩ ithuĩ twamũthurire na nĩ ithuĩ nĩwe wĩkuo na nĩgetha ona Ngai eke atĩa e matu-inĩ one atĩ nĩ tũratĩa atongoria. Na rekei ndĩmwĩre ĩkamagwo ĩrĩa ĩrĩ njoku. Mũrathiũrũrũka gũkũ mũkareherwo cigwĩtwo thenge kana cigwĩtwo mũrareherwo ng'ombe itangĩkamĩka. Ũngĩthiĩ ũguo gwaku rĩ, wĩrwo ũcagũre ng'ombe ĩrĩa ĩgaithĩtie ĩna iria rĩ, na thenge rĩ, ũcoke ũreherwo mwatĩ rĩ, ũngĩthura ĩrĩkũ? Ng'ombe ĩrĩa ũrakama. Na nĩkĩo ndĩramwĩra andũ aitũ, thirikari nĩyo ĩna indo thaa ici. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Shira Gĩthanda akĩgathĩrĩria ũtongoria wa gavana wa Igũrũ harĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wa aikari a Kĩrĩnyaga. Na nĩ atwendete Kĩrĩnyaga mũno, na ithuĩ gavana tũkũrũmĩrĩra maũndũ marĩa ũgũtwĩra tondũ nĩwendete Kĩrĩnyaga na nĩ tũĩ wega gũtirĩ kaũndũ koru ũngĩtwendeka. Koguo ile njia utatuonyesha ndiyo njia tutafuata. Tunajua wewe ndiwe umechaguliwa Kirinyaga na mambo ya siasa ya Kirinyaga unayafahamu kabisa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.